Oh yes. Ĩraruta atĩa kandi ĩno nginya ĩno? Nĩruta? Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo. Gĩatire kiugo kĩrĩa nĩkĩ? Nĩndakĩruta kĩrĩa. Ngomborera ta yoni ĩranjĩra atĩ no data no connection. Why are you misbehaving? Thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ ĩ ndakondĩka ũngĩ na nĩngũthiĩ gũkoma. Hai, poleni sana, network iko leta shida kidogo, lakini we are getting there. We are almost there. Mm. Shida ikisema you offline. Nĩ mũratuona wega kana nĩkĩ network ĩrenda gũtũtanga? Ũngĩigua kwĩra mũtumia ũmenye na mũthuri. Mũthuri ithu tũrĩ atumia. Ĩni ithuĩ tũrĩ atumia. Ona nĩwona atumia acu beba arĩa maikarĩte ndĩ barĩa. Lilian nĩ wa ũkĩ. Agata Lilian wa ũkĩ. Hello. Jesu nĩ mũrĩithi. Aiga thĩna nĩwe. Nĩkĩ? Atĩ ũraina kĩ. Aya. Kenya bathie kandi ĩno ya iko igũrũ biũ rĩu. Ĩyo nĩ rĩa hũa hũa. Nĩ mĩbatie gũthondekana. Hiyo shida itakwisha. Lilian nĩ maũndũ marĩa arauga rĩ. Lilian we. Ena ka issue. Ngwĩciria ũngĩona ũguo ndarehire ũkĩ. Ah, Lilian nĩaraingĩra naguo. Ng'ano ndarehire ũkĩ. Nĩkĩo rĩu maũndũ macio araigua maũndũ mangĩ. Bas. Atũikarĩte hena ng'ombe. Gĩkamba ciĩtagwo atĩa? Ng'ombe na gĩkamba. Ciĩtagwo ng'ombe. Tũri ũcio mũigamba. Kase. Hii na Kikamba inaitwaje? Ng'ombe. Hii ng'ombe inaitwaje na Kikamba? Eh. Oh, ng'ombe. Ah, ng'ombe ni Kiswahili. Eh. Ng'ombe ni ng'ombe. Eh, ng'ombe. Na hiyo kidogo inaitwaje? Ile ndama. Eh, ile ndama. Gasau. Gasau. Kwa hivyo ni kama sisi tu. Ai, gasau. Gasau. Ng'ombe. Ng'ombe na gasau. Oh. Eh, okay. Rĩu network ĩno ũrenda kunyonia atĩa? Nĩnang'athĩria haha. Eh, inajua mimi ni nani? Haikujui. Eh? Si mimi ni mkubwa wa kubwa wote. Guy. Ile ile ni. Ile ni ile. Ile ni wa okay. Ile ndiranange. Ĩyo network ĩno ĩrenda gũtuonia atĩa? Eh, nĩtũkũng'ang'ana tũkũng'ang'ana nayo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩgĩcoka raini ĩgĩũke ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũratuona? Nĩ mũratũcicia? Watũcicia wĩ kyaũ? He kaũndũ ndabundithĩtio ndikanage kũ apply. Eh, reke nguonie. Niĩ ndĩratigana nayo. Atĩ niĩ nĩ niĩ ũronire ũrĩte ngatua ngatihangio. Ndĩracoka njoya. Jehova. Ah, ah, rũu, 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 no rũu. Ũrĩte ngatihangio. Ũroka ngũrĩkatia ũranjoha nguraro. Ndĩroka areka atĩa? Ũroka ũranjoha nguraro. Ah, tuonai ũguo tondũ rĩrĩ kĩrĩa tũroiga kĩna bata gũkĩra ũguo mũtaratuona. Ĩno nĩ kĩndĩ ĩrorokera network eh? I don't know what's now happening. Tukonekana twĩna ma bra bra. Ĩĩ, rĩu ndĩrona meci tũkorwo tũhana ũguo. Tũkorwo twĩ athaka mũno by the way. Andũ arĩa matũboraga TV-inĩ. Eh, tũtikorwo tũhana ũguo. Ĩĩ, network itũ ona no yohirwo nguraro rĩu kũringana na. Onekana nĩ ndihangie. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu no githĩ mũtiraigua thauti wega? Sauti iko sawa. Sauti kwanje hiyo side. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũkĩarĩrio nĩ mũndũ ũmwe tondũ ona no akũhenie. Tondũ araigua kũringana na we ũrĩa arehaga handa na ũrĩa arenda. Ta rĩu ũngĩũria Lilian wa gũkĩ rĩ, ndangĩkwarĩra ndagũkwĩra maũndũ maingĩ. Ĩĩ rĩu koguo tũtingĩkwĩhoka nĩ kũgĩe na mũtwĩroreri ũngĩ ũngĩaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Mzuri sana. Salama. Pita tu tu hapo, pita hapo tu. Eh, Sasa sisi pita. ndio imeangalia. Eh. Sawa. Haya. Haya. Mirishi mko sawa? Twin brothers. Haya. Are we twins? Of course. Wow. Yes. Ona ningĩ kũ ningĩ kũrĩa ile gabubia ta gaka. Nĩ baithĩ gaka ka. Kaharĩa ũguo no. Tũngĩana ma twin biũ. Yes. Rĩu nĩ tondũ ndirakĩitha kĩhararĩ. Eh. Enda gũtua niĩ ndĩ nakĩo. Ona ma Ndirakĩitha kĩo. Eh, wahĩtia kĩhara mbuĩ. Eh, Elizabeth Wairimu arauga iko poa. Ĩ wahĩtia kĩhara mbuĩ. Ĩ mũndũ onagwo na ciothe. Niĩ reke ngwĩre. Ta rĩu nĩ nĩ ndĩ mbuĩ. We, ũyũ no ũndũ wenjaga turu. Rĩu andũ mecirie ndĩ ndĩ mũnini niĩ ndĩ kai. Ndũndore wega. Eh, no nĩ mĩrĩngĩti. Mĩrĩngĩti nĩ ũreta mbuĩ. Rĩu rĩ eh, Wĩra ngũbia ka maandamano. Yes. Eh. Eh, twĩ haha ndagĩka itharĩ nyingĩ mũno Ĩĩ. mũtikamakio nĩ mbica ũrĩa mũraciona. Eh, nĩ cigũthiĩ ciagĩrĩte tondũ Ngai no mwĩhokeku. Kabisa. Eh, wagĩrĩirwo gwĩkĩra hau 720p ya gũka wega we twĩrorere ũguo. Bata nĩ atĩ thauti ĩgũkorwo ĩgĩka atĩ ĩgĩkinya na ũhoro ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Niĩ ndĩ na thayũ na twĩna referee mwenyewe. Kabisa. Mere ni thima mũndũ auga tegeithia mũthuri ũcio mwĩ nake. Tumĩre mũthuri nũ? Ũyũ wetagwo ithe wa Rita. Mũthuri wa Betty. Mũthuri wa Betty. Ithe wa Rita. Referee mwenyewe. Jeremiah Kimani. Ĩĩ. Ĩĩ ũcio nĩwe. Ciro. Na ndambire kũmũigua ndĩ cukuru nĩ mũkũrũ. Niĩ ndathire rĩrĩ. Eh. Ndathire handũ bengi. Ĩĩ. Rĩu kandera ni cavaga rĩ. Ehe. Na nĩ mũndũ ũrona we mũndũ nĩ ĩ nĩ mũikarangu. Ĩĩ. Nĩ tĩrute marita maina. Ĩĩ. Eh, no rika rĩa maina ma Maryland. Rĩu mũthuri ũcio Ndanjĩra maina nĩ mũkũrũ akarega. Nĩ mweiguĩra. Nĩ mweiguĩra. Nĩ rika rĩa maina ma Maryland. Rĩu no okire akanjĩra atĩrĩrĩ. Eh. Ndĩrenda kũigua ngĩthiĩ thukuru. Eh. Ndamwĩra atĩ kĩ? Haya ni ũngiugire referee ndaigua referee mwenyewe ndaigua nĩ referee mwenyewe nĩ athoma. Ĩĩ. Niĩ ngamenya thaa cia kuma cia gũthiĩ kĩrathi nĩ ciakinya. Atĩrĩrĩ, Eh, primary. waingĩrire mwaka wa kĩ? Hey, 2003. 2003. Mwaka wa 2003. Atĩrĩrĩ, 2003 rĩ. Rĩ. Ĩĩ. Tigana nayo. Ĩĩ. Ĩĩ. 2003 rĩ. Ĩĩ, niĩ ũkĩmemerekia ndarĩ cukuru. Ĩĩ. Ũyũ kana kanyatha. Hĩndĩ ũthomete ngarĩkia ngandĩkwo. Me ndarĩkĩtwo nginya na gũkũ Mũrorongo. Me ndĩkĩtie Mũrorongo ngĩũka kũinũrwo ndĩkĩtie wĩra Mũrorongo na ngarĩkia. Hĩ. Kũrĩa waiyagĩrwo. Kũrĩa ndaiyagĩrwo. Ĩ kwarĩ Kũrĩa mũno. ndanakuo ndahũrĩirwo rũhĩ ngĩtia mũcara. Kwanza kwanza mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri he rwĩmbo rwĩragwo mweri mũgwanja mweri wa kanana hĩndĩ ya bomu inagwo hĩndĩ ya bomu. Kuna niĩ nyinaga mweri 15 mweri ũcio ũtethikaga kwarĩ mweri kwarĩ mweri wa kĩ anga kwarĩ mweri wa ĩtano kĩndũ ta kĩu ũguo. Ĩĩ. Ndetirie mũcara mũndũ ũrĩa arakũrĩha ah niĩ ngũmwĩtia mũcara no wahũrire rũhĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ mũtungatĩri niĩ ona kĩrĩa kĩandĩragia tondũ nĩ ndarĩrire mũno Ĩĩ. nginya ngiuma ngoro nĩ ũiguaga kuma ngoro Na warĩ o kamwana kanini hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ ndarĩ mũthuri wĩkĩtie form four na kawĩra. Kijana kawaragĩire mwĩrĩ rĩ? Tigana na mwĩrĩ. Mwĩrĩ ndũĩ nĩ mwĩrĩ na mĩaka nĩ mĩaka. Kawaragĩire mwĩrĩ rĩ? Warĩ kijana mdogo. Mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ mwĩrĩ ndagĩra ndagĩra Nairobi. Tũririkanaga twandĩkwo kũina oro ũguo rĩ. Ĩĩ. Kamwana karĩa ũrarĩkirie cukuru gĩthũkũma. Ĩĩ, barũthi ũrarĩkirie cukuru. Ĩĩ, rĩu rĩ, twarĩkia twandĩkwo kũina oro ũguo rĩ. Ngwĩciria nginya ona mĩhumbĩre. Tũtiakĩrĩ na mĩhumbĩre mĩega by then. Twarĩkia kĩhinda-inĩ kĩa mbere-inĩ ũguo. Rĩu rĩ, kamwana kamwe kahataga kũu rĩ, gokire gakĩnjũria atĩrĩrĩ, mũigaga ihato ha? Tondũ goka, niĩ ndikarandĩkirwo nako. Royal Media. Ĩĩ. Aya. Goka kũhata, kwĩra kandĩkwo wĩra wa kũha. Rĩu ngangora njikarĩte hau, niĩ njetereire thaa ciakwa ikinye njingĩre studio. Gokire gakĩnjũria atĩrĩrĩ, sasa poa sana. Ihato mũigaga kũ? Ngĩmwĩra nĩ ciakwa rĩ ndaigana haha. Rĩu ndoĩ harĩa cigagwo, Ĩĩ. rĩu ndakwoneirie harĩa ciga. Mũhatana na ihato. Aca, rĩu nĩ cia kũhata indo cia gũthambia. Rĩu korwo na hana gũthambia. Kũ cia kũigana haha. Niĩ ndiagaconorire. Ndiagaconorire ndĩkere kana nĩ kĩĩ. Ĩĩ. Ndakĩthiĩ atĩrĩrĩ. Kũringana na ũrĩa wahanaga warĩ na ini, Ah, gĩatũmaga ĩni. one mũndũ wa kũhata mwenzake. Ĩni, niĩ ndagũka rĩu rĩu Ngwĩca rĩu nda- rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo thitobu ciakĩrĩ igũrũ. Ĩĩ. Rĩu ũkĩruga na thitobu harĩa mbere. Ũkĩrungaga ndogo. Na koiro ya, ya kũhũra rwagĩ. Aiye. Ĩ tondũ mũndũ aikaraga kũndũ kwĩna rwagĩ na nyenje. Rĩu gakoiro kau nako kaingĩraga nguo-inĩ ta kĩndũ kĩngĩ. Wakagwatia? Ĩĩ. Kaingĩraga nguo-inĩ. Wathiĩ ũkĩnungaga ũkamenya mũndũ ũcio ahoririe thitobu. Rĩu he thitobu andũ rĩu atĩ ũngĩhoria na ũitĩrĩrie maĩ Mũhoreri wa thitobu nĩ wamataga kana nĩ ũkũgĩa ndogo kana ndũkũgĩa ndogo. Oe, ngwĩre Ĩĩ. Ngai no mwĩhokeku. Nĩ ithuĩ aya. Otherwise mko sawa? Tũtigũikara mũno tondũ ndĩrona network nĩ ĩratũtanga. Eh, na thank you mũno kũrĩ andũ arĩa by the way mekire ũrĩa. Ah, reke ndĩmonie nyamũ iria cia harĩa Oh, haha. ah, by, by the way. Tondũ nyamũ Ndĩmere- ĩno ĩhana gũtũtĩria. Marehere marehere getha rĩrĩ. Tũmere Maũndũ nĩ mega mũno twĩ haha. Na ndona mam, mam Queen, hi. Shiro Ndongo, sauti iko sawa. Guka wa Flyover. Flyover Faria. Eh, very nice shows so much. Twĩ haha. Eh, tiga no mũndũ wĩtagwo Lilian wa ũkĩ ũkĩre ũkĩ tũngĩ tũngĩra tungekuwa tunachovya chovya asali hapa. Lilian wa ũkĩ tuimaga ũkĩ nĩkĩ? Kwa nini unatunyimanga uki? Uki ni kitu sasa ya kunyima mtu. Shiko FM, thank you, thank you so much. Twageithĩka. Eh, Mam Queen, thank you. Mũrĩtagwo Regina David, thank you so much. Eh, na Shiro Ndung'u, mũrĩtagwo Shiro Ndung'u. Eh, Victoria Isaac. Eh. Wona tofauti ya ũkorwo wĩ mũmemerekia. Mr. Maira ndĩmũtigaga haha kanja mĩhĩka ĩkĩrigwo athiĩte. Agatukanĩrwo. Ingĩmaka ona ingĩmũtiga ndagĩka 30. Gũkora thomete tharĩ no icio nginya hakuhĩ iguĩka na haiya. Ikarũ ũrathoma kũrĩa kũĩ kaĩ rĩu gwa barũthi kabarũthi arathire rũtha. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nyita indo ici. Ĩĩ reta ito ici. Ĩĩ, na wa mbere nĩ thengiũ nĩ gũtũrutĩra title deeds ici. Yes, yes, yes. Nĩ tondũ kũrĩ maciamũkĩrĩte ciao, kũrĩ ciĩ wabici na kũrĩ ici rĩu. Ĩĩ. Nĩ mwaiguire tũkĩendia mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩ haha ũũ by the way. Ĩĩ, ĩĩ. Difference ya kuma harĩa gũka nĩ ndagĩka ta cigana? Ndagĩka ithano. Ah, itingĩkinya ithano. No, itingĩkinya. Mũgũnda-inĩ ũngĩ is around 4 4 Four, four, tuwe twĩcite ithano wega tondũ ĩna 20 seconds. Wega anyway. Na mũgũnda ũcio no wathirire warĩ na mburoti twendi. Ũũ naguo wĩna mburoti cigana? Ona twendi. Hana wega mũno makĩria. Na hwaĩ-rĩ, Ona tũtokĩte rĩ, ndekĩrie status-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Anĩ Njoki aroya mburoti ĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Esther aroya mburoti igĩrĩ, na by the way nĩ marĩhire. Wow, ĩ, thank you, thank you, thank you. Na ndacoka ndarũthĩrĩria wega rĩ, ngona tũtigĩtie mburoti 16. Ikũmi na Ũyũ wĩna ithathatũ. twendi ũrĩa warĩ na twendi, taito ciothe ciore wĩ sawa. Nĩ ciumĩte na tũkanengera customers na arĩa matakĩrĩ Arĩa maragĩra. mokĩte nginya mũgũnda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo marĩ gũkũ na andũ akwa. Na rĩu rĩ, kũrĩ matagĩrĩte, kũrĩ amwe ndĩraigĩra, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Rĩu ũyũ naguo wĩna mburoti twendi, nĩguo? Na already inya nĩ thiu. Koguo tũraria ũhoro wa mburoti 16. Mburoti 16 rĩ, Kazee? Nĩ gũceo mũno. Twĩ live eh? Twathoma hapa. Nĩ ũgũkezia mandũ ma Nĩ ũkũtheka mandũ ma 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 kũrĩa internet. YouTube, ya internet. Eh, Ũka- kũmakethie. Ũmatavie ũmatavie wĩtawa Kasee Nicholas Mĩthi mwanake ũyũ rĩ ũyũ nĩwe gũkũ ũguo ũngĩenda kũmenya ũhoro wa gũkũ rĩ ũyũ nĩwe Haya nĩ mwoine? Mũna Nĩ ũranjĩta Njere, nditĩragwo Njere gũkũ, njũĩkaine ta Njere. Nĩ Njere ũngĩtwĩtaga harĩa Thika Road Hapa unaona hii? Unaonekana Kuja hapa, kuja hapa sasa. Kuja hapa nyuma, Kuja kuja nyumba nyuma. Ikala ba. Ikala ba usimama hao. Nĩwona ba? Oh. Nĩũkwĩona ba ũkĩte ba ũtũkethie. Nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio, nĩwe ũcio, nĩwona? Nĩweyona hau? Eh, nimejiona. Bas. Yes. Endeleaje? Tuko poa sana. Eh, mnakuja Wasalimia na huku. Kikamba. Oh, mwazio. Eh, Si sisi ni wale. eh. Tumewakaribisha huku. Na Kikamba. Huku tuko na shamba poa. Na bei ni nafuu. Na iko na kila kitu, kuna title. Sasa mkikuja tunajadiliana, tunaongea juu ya bei na tunazikizana. Kabisa. That's good. Asante sana. Wewe unaenda na boda. Mi kazi yangu ni ya motorbike. Sasa nikuulize, wewe ni mtumia? Bado. Wewe ni kazi. Kijana kijana tu. Wewe ni kadhere. Sasa umebakisha kidogo kuwa mtumia. Wewe ni kadhere. Sasa umebakisha nini kuwa mtumia? Bibi tu. Na ni mtu umekosa? Hapa kuna watu wengi sana wanatafuta watu. Alafu unaona wewe uko na boda na vile watu wa boda wanakuwa na demand. Wanakuanga lakini bado unaangalia tu. Nini umekosa? Si kukosa, si Ukiona uko na boda au uko na pesa? Pesa iko lakini mtu wa kumanage ndo kidogo tu. Amekosekana. Kidogo tu. Unabebanga sana na hiyo boda? Wow, wanasemangaje ukiwabeba? Wako sawa. Si unaona venye tunawakaribisha huku, hata tunaleta watu huku wananunua mashamba. Juu bei ni mzuri. Kabisa. Acha kupotelea story ya bibi. Si ndio? Bibi, tuambie Unaenda baba. hivyo unatupiga chenga na watu wako hapo wanataka watu. Bibi, bibi hapo si vingi. Kwani uko na miaka ngapi? Miaka ni almost 24 years. 24. 24. Unajua nilikuwa na 24 nilikuwa mtumia? Hapana. Hata mimi nilikuwa 24 nilikuwa mtumia. Ulikuwa na bibi? Hapana, hiyo hapana. Wewe hata? Serious. Serious. Hapana. Mimi aseo? 24 years. Anatumia? Hiyo miaka ni kidogo sana. Hiyo ni vijana wadogo. Mnahitaji hasa sasa kwa wadogo? Tunaitanga vijana tu, imwana. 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 Na kipesi? Vijana ndo wao sasa. Ni kipesi? Wametailiwa. Oh. Asante sana. Ni sawa. Tutaongea, tutaongea, tutaongea Niko. Thank you, thank you, thank you. Good. Rĩu nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. Nginya Priscilla marauga atĩrĩrĩ, Priscilla mo. Atĩ mũtumia tena. Indo ci haha. Yes, yes. Na iria ingĩ nĩ cikĩoetwo kũrĩa wabici. And we thank God nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ wamarutĩire title. Yes, yes. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Sisi ni Koguo kusema na kutenda. Tũkĩaria ũhoro wa haha, iria ingĩ nĩcio ici na iria ingĩ nĩ cia wabici na of course ti nyingĩ tondũ nĩ title, tũraria ũhoro wa title twendi. Na imwe ikĩrĩ njoe nĩ ene. Yes. Koguo twacokeria Ngai. Na he one of my friend wokire na akĩoya, oimĩte o kũrĩa Gulf. Na nĩ ahũragire gũkũ no tionanire. Etagwo atĩa? Oh, rĩa, metagwo, etagwo atĩa kairĩtu kau? Nĩ ti Grace, is it Grace? Nĩ etagwo, nĩ Grace. Grace. Nĩ Grace, yeah, Grace. Nĩ ahũrĩire ũthiũ Grace, in fact, kuona. na mbica ciake rĩ, nĩcio ndĩrahũthĩra mũno. Tondũ rĩu gaka rĩ, nĩ gakenire mũno. In fact, oka moki na mamu wao, maturirie, ndamuonire mũgũnda rĩ, maturirie maru na makĩhoya mũno, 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 nĩ gũkena. Na ndika nĩ athire? Di, Nĩ athire, nĩ athiaga Kuwait. Oh, Kuwait. Nĩ athiaga Kuwait. Kwĩ mbeca ĩ? Kuwait unamenya ciringi ya Kuwait ĩmwe rĩ, ciringi ya Kenya, ciringi ya Kuwait ĩmwe rĩ, nĩ ciringi magana mana ma forty five gũkũ. Kana tũthiĩ Kuwait? Kuwait nĩ igoro gũkĩra dola. Dola gũkũ nĩ igana rĩa kĩ? Rĩa rĩatigĩte rĩ 35 ĩraikara ĩgĩceragĩra hau. Rĩu rĩ, Eh. Kuwait rĩ, Eh. nĩ 400 Eh. ma 46 kĩndũ ta kĩu. Kana tũthiĩ Kuwait. Nĩguo tũkwĩna njĩra. Wa twarĩkia haha rĩ. Tumĩre tũthiĩ Kuwait. Tũthiĩ Kuwait. Handũ handũ Kuwait gũkũ. Tũkwaga gũikara ũguo twaiti ũguo hanini kaba tũkawĩiti na kũu mbere. Tũthiĩ Kuwait. Tũthiĩ Kuwait. Hatuna Kuwait. Kungojea. Hatuna Kuwait hapa. Ngai twĩ matu andũ a Ngai na haha nĩ ndagĩka 20 kuma Matu town. Yes. Ũroka na rami ũguo ũtanakinya Masinga ũkamba gũkinya haha. Very true. Ũgacoka ndagĩka ta 5 ũguo ũkinye Masinga na ũroka wĩ rami-inĩ harĩa ũraingĩra nĩ corrugation ũkaingĩra harĩa hangĩ tũroka ndagĩka 6 haha is around 9 minutes. Yeah, kuma No nginya- ũroka na gabara mĩini ũkaingĩra ũguo ũgakinya nginya haha. Ĩĩ, koguo tũrendia ciringi 200,000 ũrute deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ndirona bata wa gweterera mĩeri 3 tũtaito ciho. Na rĩu taito ciho nĩ Ta rĩu ũguo. ta ũcio ũgũrire ũcio ani Njoki rĩ, No atũmire 140,000 atigirie 60 arĩkie. Arĩkie tu ũhoro Taito ũcio. ĩke No atĩ. ke no block bit ĩgũtũmaga. Ĩĩ. Tũ process taito yake. Koguo rĩ, mũndũ enda mburoti Matu anyitĩrĩre 200,000 ũguo akorwo wĩna deposit ya 50,000 haha na biũ biũ wanacaria mburoti ya Matu ũkaga na angĩkorwo harĩa tũroimire taito nĩcio ici na tũrendaga ciambe ciume nĩgetha tũcoke tũke haha nĩgetha andũ mamenye atĩ wona ribari ũkona taito. Ĩĩ, biũ, biũ. Ũkanoiga "Eh, barothi ribari tũtakĩrĩ tũmuona akĩendia mburoti Ĩĩ. akũruta taito." Ĩ, ici Ici. Ici. Ngoja Na ti- mũrata wakwa na ti- akenire mũno. rĩ nĩ ibuku kwanza. He mũrata wakwa akenire mũno etagwo nĩ Joyce kana etagwo atĩa? Alafu, Ah, retwo rĩrĩ. Reke ngwĩre. Judith. Aca, ndienda kũmagweta marĩtwa mũno. Ndiragweta mothe. Itheru rĩrĩ, iko mtu hapa, iko mtu hii, mtu hii, achana hiyo. Eh, nena igĩrĩ actually onake. Aretwo rĩrĩ. Kanguonie. Cati ũcio. Kandabia. Ah, ũyũ. Eh, ini huyu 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 hii Joyce. Eh, ama ni ama sio hiyo? Eh, ama huyu. Eh, hapana. Acha nikuonyeshe. Eh, sijui sio sio Ama ni Maria. juu huyu ana mbili. Si Maria. Ama ni huyu. Hapana, ni hii Joyce. Hiyo Joyce. Eh. Yes. Alifurahi sana. Arakenire mũno. Anyona. Ah. Kana Aigua ici ciĩkuo. ciho. Ĩĩ. By the way, ici rĩ ona bado hena mũndũ hena ũrĩ harĩa arĩa angĩ magũrire gũkũ rĩ. Rĩrĩa ndahũrire mũndũ ũcio ngĩmwĩra nĩ auma rĩ. Nĩoĩ mũndũ agakũria atĩrĩrĩ, are you serious? Ngamwĩra nĩ auma, nĩ njega. Nĩ auma. Ĩĩ. Are you serious? Ngamũtũmĩra ngamwĩra tondũ rĩ nĩwe no ĩ kenguonie ĩ nĩgetha wone. Ĩ nĩ mokire na mũthuri wake. Ĩĩ. Mũthuri wake nĩgetha eke atĩa? A confirm kana nĩ genuine. Oka akĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai atĩ ona nĩ ũndũ ikiri njĩ akenaga nĩ kuona rĩrĩ rĩtwa rĩake rĩho nena title na ndanaikara Ĩĩ. tondũ he kũndũ magũrire magĩikarĩrio Aye. mũno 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 rĩu rĩgagwo Maũndũ marĩa atĩrĩrĩ andũ monetio how rĩ. we wathi nĩ warĩkia nĩ ihenya ũguo Mara atĩrĩrĩ it's about how ũrĩa ũrutaga wĩra na andũ. Ĩĩ. Nĩwona ithuĩ ona wĩra-inĩ ũyũ Yes. nĩ ũbataraga ũkĩruta wĩra na andũ arĩa ũraruta nao rĩ wabici iria ũgũthiĩ rĩ Yes. nĩ nginya wĩtue mũndũ na wathiĩ kũu rĩ ũmenye andũ acio nĩ andũ ũmahe gĩtĩo kĩrĩa gĩao That's true. na ũgacoka ũkamenya ningĩ ũndũ ũmwe rĩ waheo wĩra wathiĩ kũruta wĩra ũcio rĩ ũrũmĩrĩre That's true. tondũ kũrĩ mũndũ ũhoyaga wĩra akaga kũũrũmĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nginya ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ arĩa marakũrutĩra registrar nĩ wamenya ĩha nĩ athiĩ acaina nĩ warũmĩrĩra nĩ atiga nĩ acaina basi woe nyamũ ciaku no rĩu kũrĩ angĩ matindaga kũhũra tũthimũ Ĩĩ. niĩ nĩ gũthiĩ ngetwara ho ngathiĩ wabici ngatigĩrĩra maũndũ makwa nĩ meka atĩa That's good. Ĩĩ, nĩkĩo citaikaraga itingĩikara Ĩĩ, rĩu koguo haha rĩ tuoka kũhingũra already ciĩ 16 tũrarĩ tũke tũhingũre ciĩ 20 na acio makĩgũrire marakĩgũrire hwai ya kina Ann Njoki and of course our friend Esther Kimani. Asanteni sana. Rĩu rĩ ndĩrenda mũndũ ũkwenda rĩ ndoke inbox thaa ici tũgũikĩrie mabu tigarĩte 16 with the cost of 200 deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 na to nginya ũrĩhe na mĩeri 3 korwo wĩna cio rĩha ciothe ũhoro ũcio weherere to ũhoro ũcio nĩ inclusive of title transfer. Na nĩ marona kũndũ gũkũ rĩ Ĩĩ. kũndũ kwĩna andũ. Tahe namba yaku. 0723 0723 734 734 771 771. Namba yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ya ref nĩ 0723 734 771. Inbox thaa ici uge ũrenda mabu ya matu ya mũgũnda ũcio wa 200,000 ũndũ ũcio wothe ũrĩkĩrĩre. Ĩni. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. Yes. Nĩ kũndũ kwĩna andũ. Nĩ barabara-inĩ. Nona tũrĩ o barabara-inĩ. Yes. Harĩa no barabara-inĩ onaho. Guothe nĩ barabara-inĩ. Haha tũrĩ no barabara. Na mũgũnda nĩguo ũyũ. Ĩĩ, by the way, Mwena ũyũ na haha mwena tũrĩ ũyũ. no barabara-inĩ. Ĩĩ, ĩno nĩ barabara. Na ĩno no barabara. So Nĩguo. mwena ũyũ na mwena ũyũ. That's true. Na haha ĩno nĩ barabara. Ĩno nĩ kambĩ. So it's a nice place. Yes. Nĩ kũndũ ũngĩũka ona wagĩa kaburoti gaku rĩ. Ndũroka wĩ ika. Gũikara atĩ gũkũ we wĩ ika. Hihi nĩ kũndũ kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũciĩ, ũyũ nĩ mũciĩ, ũyũ nĩ mũciĩ. Haha nĩ andũ me gũkũ. So, Ici nĩ ng'ombe irarĩithio haha. Ici nĩ ng'ombe ciĩ haha. Ũcio nĩ jirani. Nĩ jirani waku. Nĩ mũrĩhoya nĩ ũrĩithia. Na he cukuru ĩno Misaweni, Misaweni Primary School. Misaweni ĩno tũhetũkire mbere. Kwa kwa Katuta. Kwa Katuta. Kwa Katuta. Kwa Katuta. Gũkũ ũko kwĩ ndũgũ thukuru maingĩ na makuhanĩrĩirie nĩ gũkũ. Misaweni ĩ haha. Kwa Katuta nĩ va no va. Wagithio nĩ Mary Maria Mariam. Aja, Mary Maria Mariam. Eh. Nĩ ndageithĩka. Mary Maria Mariam kana we ũcio Maria kana nĩ ũrĩkũ? Maria Mombi ehe. Eh. Mary Maria Mariam ekũgeithia mũno. Na Maria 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 warĩnga rĩ. Ehe. Nĩ twamwĩrĩra Maria, nĩ twamwĩrĩra nĩ matuha. Twamwĩrĩra matu. Ĩĩ. O haha o hakuhĩ mũno na O, kũrigania nĩ na aroria? Masinga ĩĩ nĩ Maria warĩnga aroria nĩ matu wapi. O haha kũrigania in fact twĩ haha rĩ Ĩĩ. nĩ tũrona Masinga. Masinga town. Kuma matu guka haha is roughly 20 minutes tondu uroka na rami na actually ni he handu rami we ĩtũka thũkĩte kidogo Na nĩ thondeke. harĩa hamondoku Harĩa hamondoku nĩ thondeke. Nĩ ũgũcũngĩte. Nĩ marathokire marekire atĩrĩrĩ. Nĩ nĩ rĩrĩ niĩ njũĩ hakuoya mũndũ njũĩ hakuoya mũndũ ndarigwo atĩ nĩkĩ itaratubio mũno ndaciria ndereba ũrĩa ũnguĩte rĩ is very accurate na nĩ arora ũrĩa areka rĩu rĩ kuma matu gũka is around 20 minutes na kuma haha gũthiĩ Masinga town is around 5 minutes 5 minutes nĩ ndagĩka ithano nĩ handũ hakuhĩ mũno kuma nginya Masinga town Masinga town nĩ taũni nene Nĩyo ĩna matũ maũndũ mothe ma gũkũ. Atĩrĩrĩ, rĩu ndũĩ andũ a Masinga Town maranyua maĩ ma Masinga Dam. Yeah, very true. Wanyita ũhoro ũcio? Eh. Na social amenities ciothe iria mũndũ abataraga ciothe cia Masinga Town, Yes. of course Matu. Yes. Ũguo na thoko no choose gũthiĩ Masinga Town, ũthiĩ Matu kana ĩno haha mbere hetagwo atĩa? He handũ hakoragwo na gathoko haha mbere. Musingini. Ĩrĩkũ? Musingini. Nĩ Musingini? Musingini. Ah, good. Ũtanakinya harĩa tũkũingĩrĩra. Yes, Hena yes, Musingini. Musingini Basi town. nyonaga hena gathoko hau. Ĩĩ. Kũu guothe andi gũkũ rĩ, ũrigicĩirio nĩ matũra. Yes. Ũrigicĩirio nĩ kũndũ kwega. Na Barithi. Kũndũ gũkũ rĩ, nĩ tondũ wa andũ makũrĩte mĩgũnda gũkũ rĩ, Yes. mĩgũnda nĩ ĩrambata, ĩra appreciate na njĩra nene mũno. Nĩguo. Mũno, mũno, mũno makĩria. Ithuĩ tũkĩendia 200 rĩ, kũrĩ marathiĩ magakora rĩu nĩ yambatĩrire. Yes. Gakinya hakuhĩ 250. That's Rĩu kuonania nĩ kũrathiĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Ona wagũra thaa ici ũngĩenda kwendia rũciũ rĩ, Nĩguo. nĩ ũkendia na wendie na mbeca njega. Twaiga nĩ ciringi 200,000 ũrute deposit ya 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na no ũcirĩhe cash tondũ title ĩho no transfer ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo Maria Mũmbi Maria Mary Maria Mariamu rĩ Hena customer. Ndakĩhinyĩrĩrĩka mũno. Bro, ũtarĩaga. Sawa, sawa. Nĩ Nĩ kwĩhinga. Kana cirarĩ na kũrĩa kĩrĩa. Cia kahora. Cia kahora. Expect ngui cia cia kahora ikorwo ihana atĩa? Ii angĩkorwo andũ mahana ũguo rĩ, ngui cia cia kahora. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩre na gaburoti gake Ndakwĩra. nĩgetha at least ĩkaugaga atĩrĩrĩ, gũkũ matu, tondũ matu nĩ gũthira ĩrathira. Nĩguo. Matu mburoti nĩ gũthira, mĩgũnda nĩ gũthira ĩgũthira gũkũ matu. Mahinda megũka rĩ, kuona mburoti matu gũgũkorwo gwĩ kũritũ Ta ũrĩa mũno. No thaa ici- ũkorirwo ũrenderio kwĩ mũndũ wagũrĩte. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kũndũ ta Ruiru rĩ, Yes. na Juja rĩ, Wai. Nĩ kũronekana. Ũthiaga wohereire mita 4 kwambata na no wage. Na nĩ ũkore mũndũ No wage harĩa wĩna ũrenda. thĩna. Ti mũndũ ũtarendia, Yes. atĩ mwĩrage nĩ mũndũ wĩna thĩna, arakwĩra ndĩrenda kwendia. Waigua mbeca iria arendia rĩ, ona ena thĩna ũcio ũkamũria, ici ciothe? Akamwĩra ii tondũ ndirenda gũkĩendia raithi ũguo ningĩ. So ona gũkũ rĩ, he hĩndĩ gũgũkinya kwage mĩgũnda. That's true. Na ũguo wega gũkorwo na gaploti nĩgetha kũndũ gũgĩkũra rĩ, maũndũ marathiĩ makũrĩte. Marathiĩ magĩ, rĩu by the way haha ũguo rũgongo rĩ, he handũ harakwo kambĩ ya jeshi. Na harĩa Ĩĩ, Kanyonyo, Kanyonyo. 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 Kanyonyo rĩ ĩ haha ũguo. Kanyonyo rĩ, eh, nona wĩ Masinga no ũingĩre na njĩra ĩyo. Yes. Kana harĩa tũingĩrĩire Kivandini. Ehe, ũthiĩ ũingĩre straight. wĩci ya. Nĩ ũgũkora kũndũ kũrakwo Na ndikana nĩ wĩrĩga kambĩ ya kuona jeshi rĩrĩ. ya jeshi kũu. Eh, ũtanakinya hau Kanyonyo rĩ, eh, ndikana nĩ wĩrĩga kuona andũ merĩhagia na marĩthiti. Oh, ha marori merĩhagĩra ma kanjũ. Nĩ hau rĩu gatagatĩ wa Kivandini. Oh, nĩ hau? Kanyonyo. Ĩĩ, twara makora na hĩndĩ ĩyo kakendario guoya ũkahingũrithio handũ hothe. Ĩĩ, nĩ kila nani mko kwa gari tokeni mnafanya nini makaumithio ngari. Kumbe rĩthiti nĩ cia mũndũ individual. Eh, ma. Bũrũri ũyũ rĩ, Wĩtagwo wa kĩrĩa? enyitĩra Wĩtagwo wa harĩa enyitĩire. Wĩtagwo bũrũri witũ wa Kenya. Na ũgĩkorwo ũhana ũguo. Otherwise, na ng'ombe icio ũrona ciĩna afya. Ũrĩa atĩrĩrĩ, ĩno nĩ karĩa ĩrĩkũ rĩu ĩno? Nĩ kĩbuu. Eh, nĩ kĩbuu. Ĩna manyaga, ĩno ĩna manyaga. Nyaranya. Nona manyaga, nona ũrĩa? Eh, Raba, njĩtagwo ja Labani rĩ. Akinyire handũ akĩona Jakubu akĩona atĩrĩrĩ. Jakubu rĩ, tondũ we nĩ ũrona ndona ta ũragĩa indo mũno gũkũ gwakwa rĩ. Rĩu we tondũ ndĩrona tũgũtwarana wega rĩ. Nĩwona ng'ombe ng'ombe yothe ĩna manyaga macio na mbũri. Ĩno nĩ ũrĩa ĩhana. Nĩcio ũrĩgĩa nĩcio ciaku. Ke ngwĩre nake Ngai nũ? Amũrathimire na icio. Cikĩingĩha makĩria. Ũtonga wa Jakubu ũgĩkorwo wĩ mũnene nginya Labani akĩambia kũigua ũiru. Amũnyihĩirie mũcara maita ikũmi. Wanyita? So no nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ onete na nĩ amenyete kũhinyĩrĩrio gwaku mũndũ wĩtagwo Jakubu nĩ ũndũ wa nĩ mamaguo akũherithia mĩaka 14 waruta wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu. Tondũ wendaga mũndũ ũmwe ndwendaga andũ erĩ. Nĩ warutire wĩra ũcio wothe nĩgetha wone mũndũ ũmwe. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngakũhe kĩndũ ta kĩngĩ. Aragũtwarithia ũguo, ndũkae kũmaka. Ngũkũhe kĩndũ ta kĩngĩ. Ithe akũhe cia manyaga, nĩ sawa sawa. Eragwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ciokaga, ciokaga mahatha mahatha, mahatha mahatha. Mbũri iraciara mahatha mahatha. O mũthenya gũtiraga mbũri iraciara. Ke mũndũ ũcio agĩe indo. Nginya makĩona indo ici tondũ nĩ cingĩhire rĩ, reke tume kũndũ kũrĩkũ? Nĩguo macokire magĩtha, agĩthamire na, na atumia ake magĩcoka kwao. So Ngai no akũririkane ũngĩkorwo wĩ mũhinyĩrĩrie rĩ, Ngai no agakũririkana. Ũguo ũhinyĩrĩirio rĩngĩ nĩ kamũcara, mũndũ akũhinyĩrĩirie nginya mũcara-inĩ, nginya hati andũ atarakũhinyĩrĩria, no mũthenya nĩ ũroka Ngai no agakũrĩhĩria. Ihinda rĩrĩ gũkinya akũhenengera o kĩndũ o ũguo kĩndũ ũrona tarĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Ũmenye ona mũndũ ũyũ ũkwandĩkĩte nĩ wagũthikĩrĩria. Nĩ wathikĩrĩria kĩhunjio kĩu. Onake nĩ athikĩrĩrie kĩhunjio. Nĩ wahunjia kĩhunjio rĩndiũ-inĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Mũnene Voice igua yaku atĩa? nĩaraigua. Igua akorwo ndaigua. Igua atĩrĩrĩ. Kwani ũka insist ya ai mũrũ ũka mũrĩhĩte. Kana auga atĩrĩrĩ, hi, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, kana ũgeciria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ma no korwo nĩ ndaria ũru, anyita ũrĩa gũtagĩrĩire tiguo ngwendaga kuga. Ai, ndirĩ na ũndũ ingiuga. Anyway. Thank Rĩu you. rĩ, tũtigũikara haha mũno. Ũma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa twakwendagĩria na haha Nĩ taitũ icio ndio title. hizi na gũkĩrĩ makĩoete ciao ũũ naguo nĩ wa mburoti 20 na sofa mburoti 4 nĩ thiu na tũraria ũhoro wa ira peke yake jana peke yake tondũ nĩguo tũrakĩambiri na by the way twĩna mbica nyingĩ cia gũkũ mũndũ ũngĩenda kuona mũndũ ũngĩenda kuona video mũndũ ũngĩenda kuona nginya entire region ya Masinga ũrĩa kũhana na kĩ na indo iria cikĩrĩ kuo ciothe ngwĩciria no ũke inbox yakwa nĩ mũranjigua Mũno. Oh, nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũraga ngwĩciria no ũke inbox yakwa nĩgetha na yaku nĩ ĩronania wega gũkĩra yakwa Nĩ ũguo, na niĩ yaku ndauga yaku yaku ndĩrona gũkĩra yakwa. Niĩ yaku ndĩrakĩona ĩ njega gũkĩra yakwa yakwa no. Thimũ ĩno yaku karĩ ĩrĩkũ? Hĩ, rĩu rĩ mũndũ angĩenda kuona mbica cia gũkũ na video ngwĩciria no angore inbox thaa ici thaa ici thaa ici no nĩ wega wone kũrĩa ũragũra na ngwĩciria no ũngĩingĩra status-inĩ ciakwa rĩ ũngĩingĩra status-inĩ ciakwa thaa ici nĩ ũgũtũngana na indo thaka mũno nyingĩ ici ciothe Oh. ndio hizi Oh. ĩĩ ũngĩingĩra status-inĩ ngwĩciria nĩ ũgũtũngana na Nĩ ciakwa na indo ciothe. thaka ndĩramwĩkĩrĩire hwaĩ Aya, kaĩ kwĩrutaga atĩa? Ndarigwo atĩrĩrĩ Ĩrutagwo ũguo ciothe? aca nĩ tondũ video ĩno ĩrarĩ ndaihu koguo no Watukaboga pikio pi. ĩĩ Ndio twazeo mũno. Ĩĩ mwazeo. Mwena ũthũku? Ah. Tũtirĩ na ũthũku. Mũndũ angĩingĩra status-inĩ yakwa ya 0798008008 ngwĩciria nĩ kuona ĩka nĩ kĩndĩ oh good. Ah, by the way, Ndugu eh, Masinga. Masinga, eh, Masinga Eh, town. very big. Na barabara. Barabara. Kũnyoroka. Exactly. Na kuona mũndũ angĩingĩra status-inĩ yakwa nĩ kuona mbica icio ciothe, no angĩkorwo ndũngĩhota kũingĩra status-inĩ yakwa, ũka inbox ĩno. Ngwĩciria nĩ cukuru. That must be a school. Ĩno nĩ ĩno kwa Katuta. Oh, nĩyo kwa Katuta. Ah, okay. Nona haha. Nĩ mĩbabaĩ. Ĩ mababaĩ marĩa me harĩa. Ũguo nakuo. Nĩ harĩa ona Masinga, ĩno Masinga. Okay. Eh, kũu nĩ Masinga town. Haya, ndokuona hii na Masinga nĩkĩ? Nona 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 karia gaka, nona gaka, gaka. Kĩo haha. Hii. Masinga nĩ nene. Hii Masinga nĩ nene Nĩ we. nene. Nĩ nene. Haya, mũndũ angĩingĩra status-inĩ yakwa rĩ, o gaka. Ĩ gaka, ĩ gaka. Ah, okay, that's good. Ũngĩingĩra nĩ ũgũkora indo icio. Ĩno na ĩno kwa Kakuta, nona tena kaka kwa Katuta. Ĩno kwa Katuta. Kwa Katuta, ĩ tũtwakĩrĩra haha. Eh eh. Ĩ, ũngĩingĩra status-inĩ yakwa ya 0798008008 nĩ ũkuona mbica thaka mũno mũno makĩria cia area ĩno tũrĩ. Nona ĩno ũyũ wothe rĩu haha ũrĩ ũguo. Ah, nice. Ndĩrĩ ũkuona. Kabisa. Nĩ gũceo. Bas. Nĩ kũndũ gũceo. Ningĩ no ngũikĩrie mbica icio ciothe ũciĩonere, ũndũ ũcio ũkorwo nĩgetha ũkĩgũra ũmenye nĩ kũ ũragũra na nĩkĩ kĩu ũragũra. Wĩ kuona taito kĩu kĩngĩ ũrabatara kuona nĩ kũ ũragũra, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Sawa sawa. Kabisa. Koguo ũgũka inbox yakwa nĩ 0798008008, 0798008008 kana 0723734771. Wĩna ciringi 200,000 ũhote kũũnikia haha, na wĩna ciringi 50,000 no ũhote kũigĩrĩra deposit ya haha, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũkĩrĩkia. Title deed nĩ part ya 200,000 na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ndĩreciria with that information, ndũrabatara maũndũ maingĩ, na tradition of trust nĩyo ĩtũtũirie wĩra-inĩ ũyũ, tondũ niĩ nani ndiendaga kũnyitana na andũ mena tamaa, nĩkĩo hotete gũkinya haha rĩu. Koguo na ngacokia ngatho kũrĩ andũ arĩa nginya magũrire phase ĩyo ĩngĩ one Yeah, true, true. na rĩu ĩno two, na nacio na marakĩgũrire ira. May God bless you so much. Kwa nĩ ũbatarĩtio nĩ gaburoti matu na nĩ ũraigaga biũ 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 biũ, ndirĩ ndahota kũgũra matu. Rĩu haha nĩho handũ hega mũno mũndũ witũ ũngĩhota kuoya kuma harĩa Matu town, ũke wĩingĩrie Kivandini Masinga bypass. Ũtanakinya Masinga, before ũtigĩtie ndagĩka 5 nĩgetha ũkinye Masinga, imagine ũgakora handũ hega haha. Nĩ mũndũ rĩu tũrĩ. wandĩka nĩ arenda. Oh, hi Farodhi, you are fine. I'm in need of a plot. All right. Thank you so much. Tũkũrora ũhoro ũcio. Tũgũkwarĩria. Ĩĩ. Haya. Felicia Hutchinson, geithĩka mũno na ũngeithĩrie Maria ndamuona guka wa Flyover Faria. Thank you. Kina Mary Warĩnga, Salome Njuguna, thank you. Shiro Ndung'u, asante. Peaceful Karaoke, Shiko FM, Ana Wambui, mũndũ ũyũ nĩ wa ũkena. Hana Njoroge, thank you. Mam Queen, Regina David, how are you doing? Elizabeth Wairimo, Mary Shi, mambo, na arĩa othe ona mahotire kũigĩrĩra phase 1, tukamwĩra nĩ thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũtwĩhoka, na inyuĩ tũtingĩmũgũithia. Nĩkĩo document ĩno ĩrĩ haha, na wĩ kwĩgwatĩra document ĩno ũga feel kaũndũ keho kega, tondũ document ĩyo ũtarĩ ndũngĩhota kuga no agũrire mũgũnda na Ĩno nĩyo ĩno nĩyo ta ĩno nĩyo kĩndũ gĩa ona ũngĩra kuonania. ndũragũrire kĩrĩa na ribari na barũthi na ndũramonia title, hawawezi Wawezi wakakusikiza. Kusikia eh. Ĩĩ. Sawa sawa. Thank you. Wewe wothe ũrenda kwara wenda broti, Yes. you just come. Nĩ ake box-inĩ citũ. Good, uka inbox thaa ici actually wona twehera live, uka inbox twaranĩrie, ona ũngĩhota kwĩgwatĩra twĩrĩ, ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Ĩĩ, lazima 3 months. Ĩĩ, ona tũngĩhota less to taito ciĩho mũndũ witũ. Ĩĩ, kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre mĩeri mĩnini nĩ gũkorwo twĩ sure na taito. Ah, no ũkore mũndũ ekĩte mĩeri mĩingĩ na tũ ndarĩ sure. So God bless Yetu you ni so yetu ni much. haraka haraka hapo hapo. Ĩĩ, God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega na mbarikiwe sana. Amen. Thank you.